Thabarĩ ya gũtua Thika mũciĩ wa kĩrĩu wa Iganda nĩrĩkĩtie gũkũra kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ya ũgai wa mahinya ĩgĩtanywo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ gũtabania gĩikaro na aikari a Thika kuoya maoni mao mbere ya kũneana mendekithia mayo kũrĩ President William Ruto nĩguo anĩrĩre Thika ta mũciĩ wa kĩrĩu wa Iganda. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga atĩ iganda ici cigwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 400 harĩ mũgũnda wa ĩka 700 ũrĩa kambuni ya Del Monte ĩrĩga kũneana. Twĩna mũgũnda ĩka 900 twaheirwo nĩ twarutire kũrĩa Del Monte. Ũcio tũraũthondeka tũragaya ĩka 400 ũcio tũrawĩta SEZ, Special Economic Zone. Ũcio rĩu kũrĩ kwa andũ makaga mafactory mao na nĩtwanjĩte gũcaria andũ. Anyitĩte mita mwonjoria mũnene iganda-inĩ Bimal Shah akiuga atĩ Thika gũkorwo na bara njega, mĩgũnda ya kwaramĩria ũkũria wa iganda na namba nene ya aruti a wĩra nĩ imwe cia iria cimiharĩrĩirie kwamũkĩra ikĩro njerũ cia taũni ya kĩrĩu ya Iganda. We have seen a lot of industries moving out of Nairobi coming into Thika in the last 10 years, which is clear indication that the conditions which have been laid down by the county government for industries to thrive in this Kiambu County and especially in Thika are good. Na kuna mũbango ũyũ nĩ gũcũngĩrĩria namba nene ya andũ mwena ũyũ. Engineer Moses Kenya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Thika, augĩte nĩ marĩire mũbango wa kuongerera maĩ taũni-inĩ ya Thika marĩa makũmĩtwara nginyagia mwaka wa 2048. Tukĩrĩ na mĩbango ĩrĩa tũrĩ nayo ya kuongerera maĩ. Mũbango ũmwe tũraũthondeka na mbeca citũ iria tũrogotaga na nĩguo tũteithia kuongerera lita milioni 15 cia maĩ o mũthenya. Mũtambo ũcio nĩ tũretĩkia nĩ ũkorwo tayari mwaka ũmwe na nuthu kuma rĩu. Anyitĩte sector-inĩ cia ũikaro gatagatĩ-inĩ ga sector ingĩ maugĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũigithia na njĩra nene nĩguo gũtigakorwo na ũnyihu wa nyũmba cia andũ gũikara. Itũ nĩ cokete thutha hanini nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo na maũndũ marĩa mangĩrĩire nĩ gũteithia andũ gũikara wega. Na tũrarĩ ũhoro wa mabara, tũrarĩ ũhoro wa maĩ, tũrarĩ ũhoro wa thitima, tũrarĩ ũhoro wa ũgitĩri, na nĩ tũĩ atĩ Thika yatuo smart city kana ĩgĩtuĩka city maũndũ macio magũka mahũthĩte. Twĩ tayari kwĩheana gũteithĩrĩria smart city come into play, ĩhote gũkorwo nĩ igĩrĩrĩka na tũhote gwĩka marĩa magĩrĩire. Gavana Wamatangi akiuga atĩ matũũra marĩa marigicĩirie Thika ta Juja na Ruiru kuona nĩ matuĩkĩte igucĩrĩrio nene cia mathukuru ma gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũyũ nĩ mũbango wa gũtũma arutwo arĩa mariumaga thukuru ici mone wĩra, ũguo kwarahũra ũtonga wa Kiambu. Tugacoka tukaringithania na ũndũ ũngĩ wa bata atĩ Thika ĩikara mwena ũyũ wa Ruiru kwĩna ma university makĩria ma 10. Koguo ciana makĩria ma 10,000 o mwaka ciumaga kũu cia graduate. Maũndũ ma computer, maũndũ ma technology na kĩ manyitithanĩtio na wĩra ũrĩa tũraruta kũrĩa rĩu nĩgetha tũthondeke industry zone na kũrĩa kũngĩ Thika economy yokĩra. Counties like Nyeri, counties like Isiolo, they will not be taking all their product all the way to Nairobi. They come to Thika and they stop here for their processing. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.